Ucio no my preferred candidate. Uguo niguo ndimwiraga riria twaikeria nyenda ringi mugoka mugakora uria andu tuikeirie kimuri mwena uyu ungi gitigagwo ki hot ni ngatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ ndona meciria maingi muno maragithii na mbere andu matutumire SMS aria angi makeranire na ithuĩ na njira ya mtandao jabaira tugicokereria na tugaga maundu maya ithuĩ Njenga tutikuagwo meciria tukaga tukaragania meciria gwaturana na ithuĩ no twende kwira andu o kuria muri kana macani-inĩ kana kahũa-inĩ kana ndũnyũ na tũrĩ andũ twĩtaga engineers mechanics mwaturane ona inyuĩ thondekai imũrĩ cianyu aranĩriai nĩ wega kwaranĩria nĩ wega andũ gũkorwo na ũrĩa mũraranĩria maũndũ megiĩ bũrũri ũrĩa mũrathiĩ na mbere na gũkorwo mũgĩatũrana meciria noguo mũndũ arohĩga na noguo ũrathiĩ ũkĩonaga kũrĩa ĩyo yaku wĩnayo we kũrĩa ĩyo yaku wĩnayo rĩ ĩramaanisha atĩa kũrĩa ĩyo na no wega gũtũmĩra mweke IEBC nĩ koretwo ĩkĩarũra gĩthiũrũrũka bũrũri-inĩ gũtirĩ ũndũ ũkũgirĩtie kwĩyandĩkithia gwatuĩka maratanya kĩndũ mirioni 5 kuoiria kura ũguo tota gwakorwo twĩna makĩria ma 23 million no hena kaũndũ kamwe tũkwendaga kwamba kũrĩkia na wakiri tũtanacoka kũrĩ wakiri kwĩna mũndũ rauga atĩrĩrĩ nĩ maheni tondũ deputy president akoretwo principal assistant na nũthi ya thirikari maũndũ maya arerĩra andũ rĩ agĩte narĩ mwaka na mĩeri 3 we ũgũthurwo kana kwaga gũthurwo we nĩ siasa cia Kenya tondu nĩ njũĩ nĩ mwaragia wanono ona tiga kĩcĩgĩ kana iharo tondũ nyonaga mũingĩ wetagwo Njenga wetagwo mũthĩrĩgũ mũingĩ nĩ mwago emotions ndachire kĩmũndũ ndauma ũndũ wa gwĩka nĩ sande hwaĩ-inĩ rĩu andũ mokaga kuona na ningĩ kuona ateti magakena no rĩrĩa mwaragia one on one tondũ nĩ njũĩ we nĩ mũgĩkuhanĩrĩirie itha na timu yake kana maũndũ macio tondu undu wothe wikagwo thiini wa bururi no nginya ukorwo iri cabinet paper there must be nduguta mbia cia kumuhuko we have a year and 3 months maundu macio ni ageretie kwenda gwika gatagati-inĩ ka mwaka ũyũ tondu is the principal assistant is the deputy president of the Republic of Kenya mathutwo na kiama kia Jubilee me hamwe araikara wabici ya thirikari akomaga gwa thirikari arangagĩrwo nĩ andũ a thirikari kwena mũndũ mũgirĩtie kwambĩrĩria maũndũ macio mwaka na mĩeri 3 ndagio ihora kiu ni kiuria kega muno no nyende gucoko haria gaturu kohoro ga kindu gigitwo katiba itu iraiga munene wa bururi he's the principal na thirikari ni yake deputy president ni munini wake wa kumuheaga mataro hindi iria abatara ngithoma katiba wega ugo niguo yugite deputy president wira wake tikurikia tiweka miradi ni gutara president na president ena kihoto gia gwitikira kana kurega mataro macio ugo niguo atiriri thirikari ya mugathe mundu wa kibara-ini matirieri niwe wi wiki na nĩanjĩtĩte kibara na nĩanjĩ na mbere njoke hi gucoke hi thutha hanini tondu munake murata wakwa etagwo Njenga nĩrĩte mũrũ history uririkane mundu gwitwo Mwai wa Kibaki ari deputy kana vice president wa mugathe Moi miaka 15 no maundu makihingicana magihijana hindi ya Moi ona wo kugite we mwenyewe ona mundu gwitagwo vice president mugathe Mwai wa Kibaki egitine as a vice president agicoka akiuma thirikari-inĩ iyo araikara nja miaka 1992 10 years corona ore kende kyo ihorari hihi no nyite ora ndira gukwira hindi iria 202 mugathe Kibaki oire thirikari ri na ni wewe ona we no waiga ha thiini wa TV ino ri ni kwagire no garuruku ona murata wakwa wetwo Njenga ni iga ni kwagire no garuruku na andu wa Kenya magikira kanyamu muhuko na magitonga muno ni undu wa ki tondu niwe wari giti-ini niwe wi kibara-ini na maundu maria mothe agendie gwika erungu wa mugathe Moi ri ndagatire gwika tondu munini wake no hindi anegirwo kibarari agitwara ngari kurigana na kurieri uko cukire kero gyaku ni atiriri gwa kahinda gaka mundu e kibara-ini ri
nĩ mũgathe President Uhuru wa Kenyatta na wakiri nĩheo kinya kahinda matanya marĩa twĩ namo ũtũtĩkĩrie deputy president ũtũtĩkĩrie oe gĩtĩ nĩ mũkamũria atĩrĩrĩ watwĩrire atĩrĩrĩ atĩ andũ nĩ magatonga matongete igana watwĩrire atĩrĩrĩ athĩni aya rĩ nĩũkamarorereria mang'otore nĩgetha nao mokĩre makinyĩtie ha tonyitana no ndũngĩmũria tondũ nĩ gũtanyatanye njamba ya wĩra ũhe kanya nyambe ndũ ũngĩ wakiri taramba ũrũgame tondũ wakiri Muriu nĩ arega gũcokia rĩ kwĩna mũndũ ũngĩona tarĩ maheni twĩ namo tondũ nĩ ngũririkana mũthuri ti Mwai wa Kibaki tondũ nyumĩte Nyĩrĩ akiuma na agĩthondeka kĩndũ gĩtagwo Good. He was not the principal assistant to Moi. Na akĩambĩrĩria kuga maũndũ make na agĩtuonia ũrĩa thirikari yake na take 10 years. But here we have a principal assistant mũndũ arĩhwo mbeca nĩ thirikari wĩna wabici ya thirikari thĩinĩ wa thirikari ũrauga ũgeka. How do you higa wakirije? Na au ingĩongerera ihũra njugi atĩrĩrĩ. First of all nĩ gũtige notion ĩno ya gũkorwo atĩ president nĩwe wĩkaga maũndũ mothe. President kwĩragwo the executive authority of the government of Kenya ĩformagwo nĩ president, deputy president and the cabinet. Koguo president tuwe wiki ugaga na nĩkĩo gũkoragwo kwĩna cabinet meetings na nĩkĩo gũthondekagwo cabinet papers nĩguo thirikari ndĩkoragwo nĩ mũndũ ũmwe atĩ nĩwe president nĩwe ũkoragwo wĩ mũtongoria no nĩ cabinet. Na cabinet ĩyo nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ cabinet ĩrĩa ĩho kana ĩrĩa atũraga ĩho ĩkoragwo nuthu ĩcagũrĩtwo nĩ deputy president na ĩno ĩngĩ nĩ president. Koguo matikagerie gũtũia maitho kana gũtũigĩrĩra gĩtambaya maitho atĩ maũndũ marĩa marekeka thirikari-inĩ matikoragwo magĩtuĩka involved. That is ũguo nĩ gũtuĩka ingenious. Nuthu ya thirikari nĩyo ndakwĩra the executive ni cabinet nena nuthu yake kuu. Koguo rĩ okorwo he maũndũ angĩenda mekwo rĩ matwaragwo cabinet as cabinet papers nĩguo ci discuss kuo. Koguo gũtirĩ ũndũ mwerũ angĩtwĩra agoka gwĩka atahotete gwĩka. Okorwo kwĩna failures thirikari-inĩ ĩno he is part and parcel of those failures. Okorwo kwĩna success thirikari ĩno he is part and parcel of it. Koguo akorwo thirikari ĩno nĩ kũgwa okorwo nĩ ndĩkĩte ũndũ rĩ unless oime ndegwĩthamba. Exactly. Na rĩu rĩ ũguo ũhoro wa Kibaki ndarĩ deputy wa Moi. Kibaki arĩ vice president. The difference between the powers of a vice president and powers as a deputy president are totally different. Yeah. Ũrĩa economy ĩno okorwo ndauga atĩrĩrĩ na tũtige ningĩ harĩ kaũndũ kangĩ ningĩ gatũmaga rĩmwe ngaigua thithi kana magigi tondũ wakwĩrwo atĩ kĩrĩa tũrerirwo tũkarehwo rĩ tũtanetwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩho rĩ no wethiinĩ wa thirikari ĩyo rĩ nĩkĩ ino philosophy njerũ ĩroka kana economic model ĩno ĩretwo bottoms up rĩ ona ndĩrahota kũmĩ understand niĩ njuge nĩ student wa economics na international business ona ndĩrĩ o wakiri ndĩrahota kũ make sense. Njenga warega kwĩra mwanake wa kuma haha ũguo Gatanga wamunengera wheelbarrow nĩkĩ ũtangĩciria ũraregete kũmunengera mwatũ wa njũkĩ na rĩu njũkĩ kwanja rĩu gwĩciria maũndũ mangĩ different to gwĩka atĩ wheelbarrow warega kũmunengera mwatũ na mwatũ ũigagĩrwo handũ njũkĩ igatonya ndũciheaga kĩndũ ũkaruta ũkĩ idea nĩ maingĩ no rĩu ĩno ya kũmenithĩria nakĩo ũroria wheelbarrow icio ndĩgete kuona cikĩheana Eldoret nĩkĩ kana Trans Nzoia nĩkũ kũngĩ ciheanĩtwo na nĩcio nĩ ciheanĩtwo Ikamba-inĩ kana iheanĩtwo kwa Baruya nĩkĩ cirarehwo gũkũ Central. Kaithuĩ
tuge kwina thina especially rĩu ogwire uhoro wa mane ati right now kuri mundu rauga wanengerwo mbaruri Njenga ni kumuihuria matomoko utinde ugiachuhiria andu na uthondeke kanyamu no wakiri ungirora hari maundu maya mothe ri na Njenga ni akokorirwo gweta kaundu kau ati no mugikuyu muroge atukane tondu mundu ndangiathana Njenga mugikuyu anyitanite no ekende tumathabu tunini ha ungicoka 2013 ri Raila Odinga wakiri ari na 43%, amisire 50 plus 1 na mugwanja 6.8%. No 2013 2017 ari na 44%. Hendo 2013 ri Uhuru Kenyatta ari na 50.5. 2017 Uhuru Kenyatta had 54.5% or 54.5. Yeah. Raila Odinga had 44%. Riu wakiri kurerwo atiriri ni mwetekera kugayukana good enough muko mwifure Njenga to tariu mundu ta Raila Odinga agicokaniria 6 million ciake arabatara only 10 to 15% utuika president agicokaniria andu acio urona mararia nake kura iria ari nacio arabatara only kindu 10 to 15% o kuria kaharirira ati kuhota ugekorwo thiku icio iratinda ikiganwo cia githurano mwekore ona mwena kura cianyu muri fure kwena mundu raingirire giti gia president na kura cianyu iratwikire tuhu muta Raila Odinga just need maybe 5 or 6%, kana ona mundu uria aratosha ningira o mukiugaga mutiri ati murengi wakiri kungigakorwo kwina scenario teno ri mugikuyuri agakorwa mundu witwa ihora yabe gucokere haria nguri o kahinda higa kahituku mugikuyu ri umuthi uyu ri ucio mwari horo wake ri hena ciuria aroria orika turi agikuyu hena ciuria aroria atiriri no ucio ungiuma na njira okay adute uthenio ni ndi naguo no ucio ungiuma na njira anyandikire mwana wako utura nyumba miaka 10 kuma na degree no ucio ungiuma na njira ona he narikaria gakanderendia no kongereke cingire ka cingi 3 no ucio ungiuma na njira magoti ma turariha manyihanyihe uguo niguo mugikuyu arenda na mundu uria wina anja ya uhoro ucio ni mugikuyu akahekura tio kabira na ni wega na ndaigwa mundu gwitwo murata wakwa aiga mundu aranyitirira thiini wa giothi na ni muro wa Njigi onake ni okay turiga othe moke mearire haria tuone no njoke haria hi baranginyo uhoro wa ruri rwa kiama na ngwiciria umuthi tukundatwari uhoro wa ciama na hindi kaindaga githira kiama giothe ni koragwo na ruri tondu ti mundu wothe hotaga guthoma wathi haria barotini na kiama na ruri rwa UDA ni hurubaro ruri rwa kindu gitagwo ODM ni kindu gitagwo Jungwa na ruri rwa kindu gitagwo Jubilee ni Ngeithi na niko na nginya kwira murata wakwa hatiriri na tondire guire Jubilee na ODM ni mararongoria kunyitana ndigetha Jungwa icio itwarwo thoko no nginya cigirwo thini wa hurubaro bono de muri ona makibangora marabanga hi mabe marie nani de secretary wa kiama ndigetha nyona hi uria Jungwa icio iko ni hurubaro itwarwo thoko no mani atiriri ciana cia ukabira miaka 60 itiko digitutwara na neturete hari tukinyite gwa kahinda gaka na kogo na kwiragwo is only a fool who does the same thing again and expect different results ati no hikiri mweka undu ucio ringi na ringi no gacokera gicia hima undu ni ukuya no garuruku na nike turiga atiriri reke tucenjie riu mwathanire tutiko rihoro kabira Njenga ati mukabira uyu aimite ku uyu nake roimaku katuya atiriri na reke njuke haha tondu hihi ni muranga yakaya muno na ndahinde muraria ni ndi gentleman ndi mukayakayagia njuge atiriri mugathe William Samuel Ruto araiga atiriri aroka na philosophy ya bottom up
kwĩ andũ arĩa me kũrĩa thĩ amarehe na igũrũ nihi nĩ ũndũ wa thikĩrĩria itũ rĩ na andũ arĩa hihi matũrorete igũrũ rĩ maroria atĩrĩrĩ no ũcio wĩna mũgambo ũngĩ hihi mwegega gũkĩra ũcio nake tũmũthikĩrĩrie no twarehe ũhoro wa ũkabira rĩ tũtigũthiĩ tondũ njugaga cukari wagĩa goro ũgĩagĩra mũgĩkũyũ na ũkagĩra mũjaruo na twathĩna gũthĩna mũgĩkũyũ na gwathĩna mũjaruo koguo nĩ tũkinyĩte handũ tũgarũre meciria maitũ tondũ ũkabira ũcio waihũra tũrageria kũrehe nĩ tuonete 60 years of independence ndũrĩ handũ tũtwarĩte ke tũgerie gũcenjia nginya andũ tũkinye meciria tũmarorererie atĩrĩrĩ atĩ no ũkorwo wĩna mũndũ hindi wa mbarĩ cianyu no angĩkorwo we ndarakũruta irima-inĩ rĩ ũcio ataũga gũgũteithia na tũrongoreria atĩ reke tũcenjie nginya ciaga citũ cikorwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũroka gũtũheya kura eta MCA eta MP eta president nĩkĩ aratũrehera thĩna twĩna gwĩthuĩ andũ a Gĩkũyũ rĩ nĩ aratũruta thĩinĩ wa thĩna ũcio kana hihi aratwenderia o ũkabira na nĩ wega tondũ twĩna kamweke hihi kega mũno ga gũkorwo twĩ haha TV ya National ke tũcenjie kuma cia ũkabira tũthiĩ siasa cia kĩndũ gĩtagwo sera na nĩkĩo njĩrire mũrata wakwa haha siasa cia ũkabira nĩ hĩtũke nĩ mahinda tũkwenda rĩrĩ sera na niĩ hena sera secretary wa kĩama kĩa UDA nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ hena sera ya kĩndũ gĩtagwo bottom up twenda ũkĩigua atĩrĩrĩ ke tũthiĩ kũhũhio atĩ kwĩna hurumbarũ nĩ maũndũ marĩa mangĩ ke tũigua atĩrĩrĩ werĩ ararongoreria ũ bottom up rĩrĩa mũrauga sera cia bottom up nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ ũngĩrora thĩinĩ wa budget itũ ya bũrũri rĩ nĩ tũgayaga mbia tũgacitwara maũndũ-inĩ ma infrastructure mĩgithi-inĩ barabara-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ no ũgakorwo atĩrĩrĩ injini cia kĩndũ gĩtagwo uchumi itirĩ kũu injini cia uchumi ciĩ kũrĩa thĩ tondũ andũ acio nĩo marĩhaga magoti na andũ acio tũkaiga atĩrĩrĩ tũngĩgĩa na mĩtaratara mĩega makorwo nĩo tũraroreria budget citũ tũmakĩre thoko njega tũmanyihanyihie magoti tũmahe nginya maroni mahote gũkĩra biacara ciao mũrĩmi heo extension services tũrore ũhoro wa iria tũrore ũhoro wa macani tũrore ũhoro wa kahũa tũngĩrongoreria ũhoro wa kũnyitĩrĩra mũndũ wĩ kũrĩa thĩ wa mbere ũmenye ona magoti maya mekuo kana mathirĩ macio mekuo igoti nĩ rĩararama na itahota kũrĩha mathirĩ maitũ wa kerĩ wokĩrie mũndũ wĩ kũrĩa thĩ ona aya angĩ othe mokaga mokĩrĩte ĩyo nĩyo ĩtagwo bottom up strategy na nĩyo kĩama kĩa UDA kĩrenda gũcenjia no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ wa mwega ũcio ta wa mũru twenda gũkĩigua atĩrĩrĩ ĩyo nĩyo sera ya UDA ta kĩama sera ya mũndũ ĩtagwo Jubilee na ODM rĩ nĩ ĩrĩkũ rĩu tondũ waihũra rĩ tũtanoka kũrĩ we rĩ Njenga na nĩ njũĩ tũrĩgĩa na mweke haha rĩ acio amwe maraganwo rĩ they are beneficiaries of ũkabira wena wega kuga rĩu kĩrora ũguo twĩna Njenga tũtirĩ ciana tũrĩa andũ rĩu maikarangĩte marĩ hakuhĩ gũthiĩ retire atĩ political coercion ita kũhũrana kana gũthama mũndũ akahota gwĩkinyĩra njũĩ nĩwe mũno ciaca icio no ũcio tu mũgambo kũratuĩka atĩrĩrĩ Njenga the next president the between gatagatĩ koguo mũthuri ũyũ ti wakiri aragweta no hota ndũgatuĩka surprise the next president akauma haha mũgĩkũyũ 22% wongerere mũmĩro wake 6% mwembu wake 3% at that 1% tara mathabu Mũbaruya 14%, Mũjaruo 13%, Mũkalenjini 12%, Mũikamba 11%. The next president nĩ mũndũ ũkahota gũcokanĩria ndũrĩrĩ ici. Na Njenga ngwĩre nĩ tũtigĩre ũhoro ũyũ wa gwĩtua holier than thou. Tũthondeke atĩ siasa cia Kenya na siasa cia thĩ yothe cikoragwo ciĩ tribal. Nĩ ũkabira. Ũmũthĩ reke ngwĩre thiĩ bũrũri wa ĩtagwo Israel. 5% ya Israel ya inhabitants ya Israel nĩ Arabu. Onyonie prime minister okauma kũu ũguo aume Mũarabu atuĩke prime minister wa Israel. Ndakwĩra Great Britain na ĩyo nĩ historical fact na ũceke
niki matari makorwo mena prime minister umite Scotland kana Ireland kana Wales riu niki ukuratwika ukabira ri ati ni mugikuyu niwe mukabira Kalonzo arugama president tondu ndungiona uingi thĩinĩ wa ukabira kana kabira ria umite ndiko turero tutige no horo wa ukabira ucio reke ngwire kĩĩ gĩakwa rĩ gĩtagwo Mwangi rĩ kĩrakinyia mĩaka 30 kĩroga kĩranjĩra nĩ kĩrenda kũrua ti niĩ ndakĩũria ũcio nĩguo ũndũire witũ ũcio nĩguo ũgĩkũyũ wake nĩoĩ atĩrĩ akinya handũ hana rĩ nĩkĩo kĩrokire gũkwĩra ĩni kĩnjĩra holiday ĩno ĩngĩ nĩ gwĩka atĩa ũcio he maũndũ marĩa me maitũ matangĩcenjia no ũguo wauga atĩrĩrĩ ndakwĩiguithio haha rĩngĩ ndakwĩra historical fact what is tested nĩ atĩ Kenya yatheremire mũno hĩndĩ ya mũndũ wetirwo Jomo Kenyatta hĩndĩ ya Kibaki na hĩndĩ ya Uhuru gatagatĩ-inĩ kau rĩ nĩtuonire kũrĩa twacokirio tukianjia kinya kũigua inyuĩ ngwĩciria ndiũ kana Njenga mwakeirwo iria rĩa Nyayo mwaheo iria rĩa Nyayo rĩ gĩtũgana nĩ atũ baba matwaraga iria KCC matiarĩirwo mĩaka na mĩaka siasa iria cia gũka atĩrĩrĩ no ũkorwo ũhoro wa ma kahũa macani maninirwo hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ũkuona Bwana Munya mageretie mũno gũthondeka ũhoro wa macani macoke harĩa marĩ niĩ nĩ ndĩ kamũgũnda ka macani na ndingĩkwĩrwo na nĩ mbeca cigana kĩrĩa gathondeka ona gatingĩthomithia mwana rĩu maũndũ mau rĩ nĩ marathondekwo nĩ ũrĩa wĩho mũrerwo atĩ he mũndũ ũngĩ ũgoka athondeke macani mau makĩria ma ũrĩa mũgũthondekerwo gũkũ nĩkĩ tũrenda kwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ mũgĩkũyũ nowe mũthĩnu thĩna wĩ bũrũri-inĩ wothe nĩ tũtige gũkorwo atĩ Mount Kenya noguo tũroka kwĩrwo gĩkĩrĩa COVID affectĩte andũ othe waigua mĩkawa 10 nĩ yahingwo Nairobi ũmenye arĩmi arĩa maratwaraga waru kũu arĩa maratwaraga ngũrwe ciao kũu nĩ makati koguo to mũgĩkũyũ no gĩkorwo no bottom mwĩkĩre no gũkũ gwitũ rĩ tũtangĩcokania tũcokanĩrĩre twĩ rũrĩrĩ twĩcirie atĩrĩrĩ nĩkũ tũrathiĩ na nĩguo njugire atĩrĩrĩ haha ũrĩa ũkũhota mũgĩkũyũ ũrĩa ũkumĩra rauga niĩ ndirakĩrongoreria mũthuri ũcio wĩtagwo Jimmy Wanjigi nĩoĩkaine ũndũ aneka ũhoro wa gũthondeka strategy ona strategy ya Jubilee Ruto gũnyitana na Uhuru arĩ one of the people mamĩthondekaga nĩ mũhũri wa biacara okorwo nĩ ũhoro wa magoti nĩ tũtige gwĩciria atĩrĩrĩ atĩ president nĩ okagĩra ũhoro wa kuongerera magoti mongagĩrĩrwo nĩ mbunge na nĩ ũronire rĩa thande makĩrega kuongerera magoti ma kĩrĩa nĩ mũtu kana nĩ cukari nĩ mũgate na nduthi ĩni akĩrĩ parliament ĩkĩrwo ĩna power ĩyo parliament ĩkĩrwo ĩna power okorwo nĩ ũhoro ũcio wa kuga atĩ igoti rĩa maguta rĩ igũrũ hena road toll hena ya mũgithi kĩ akĩrĩ parliament yagĩrĩirwo wĩka ũguo na rĩu rĩ ũyũ mũnini wa president rĩ ndarĩ na MPs mangĩrehe amendment ta ĩyo kũrĩa bunge ĩregwo na ndĩrona ta mũbunge ũmwe angĩtonya kũrĩa athiĩ parliament atware amendment ya kũruta igoti rĩa maguta rĩ ĩrĩ ikũrũkio nĩguo maguta mathiĩ thĩ rĩ ndĩrona ambunge ingĩ magĩka atĩ makĩrega kũmĩhĩtũkia wa kerĩ ũngĩkorwo atĩ mũnini wa president areciria atĩ mbere kana kĩrĩma gĩthutha wake nĩ tondũ wa ambunge arĩa meho rĩ ambe ndĩmũririkanie atĩ 80% ya Mount Kenya ndĩcokaga mbunge koguo ũngĩkorwo acio nĩo abangĩte atĩ nĩo me thutha wake atĩ mbere rĩ kĩna kĩa 80 harĩ 100 kĩao gĩtigacoka koguo korwo acio nĩo maratũmecirie ambe ecirie ũndũ ũngĩ wa kerĩ mũrata wakwa atinda akĩaria ũhoro wa technology information age na ndĩrĩga gũgĩkĩria kanyamũ thimũ-inĩ yaku karauga ũhoro wa durable democracy 70% ya maũndũ marĩa makoragwo me haha tũrauga atĩ me mtandao-inĩ rĩ nĩ ma maheni
kana nĩ half truths no tondu tũrĩ igũta mũno tutihotaga gũthiĩ kũ interrogate kĩrĩa tugona rĩ nĩkĩo andũ maraheneka no athiĩ kũrĩa thĩ reke ngwĩre atĩrĩrĩ maũndũ nĩ tofauti reke mwĩcirie ũrĩa gwĩka atĩ andũ a Kĩambaa rĩ marathi gũikia kura next week in a few days time in 15 in about mweri 15 reke ngwĩre rĩu ũtathiĩte kũrĩa ground atĩ we nĩ ũrĩa ũrona mtandao-inĩ rĩ ndĩrona mtandao atĩ nĩ atĩ UDA nĩ ĩraiguĩkana rĩ reke ndikuga atĩ nĩ kwipe out no njugi ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ andũ a Kĩambaa matirĩ mariganĩrwo nĩ ũhoro wa 1st January 2008 kanitha wa KAG Church Kĩambaa. Wakiri nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa Kĩambaa hihi wonete atĩa kwa ũiganania tondũ Njenga ngũcio Njenga nĩ agĩcemanagia na andũ we nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa kambĩni kũrathiĩ atĩa ũhoro wa Kĩambaa tũgetiriha thengi mũno wa mbere nyambe njokere andũ a Kĩambaa ngatho tondũ twambĩrĩirie campaign cia Kĩambaa twekire kĩndũ gĩtagwo opinion poll na mũndũ ũgwĩtwo Jama arĩ mbere mũno na 58% na mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Wanjikũ arĩ na 36%. Na thutha wa gwĩka campaign wiki irorete ta inya yuthi nĩ kĩgarũrũkanĩte tondũ as late opinion poll ĩrĩa yekirwo Friday mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ ena 60% nake mũndũ ũgwĩtwo Kariri Jama ena 36%. Koguo reke njuge maũndũ nĩ maracenjia na nĩkĩo rĩngĩ no nyocoka andũ a Kĩambaa ngatho tondũ nĩ kuona ũrĩa mũtaratara ũhana tondũ bottom up strategy nĩ ĩramaingĩra thĩinĩ wa mahĩndĩ mao. Wa kerĩ ngĩrĩkia no nyende gũcokeria andũ a Gatanga ngatho mũno makĩria coordinators aitũ a kĩama kĩa UDA arĩa marathiĩ na mbere kũregister members ndĩmacokerie ngatho polling station coordinators, ward coordinators, county coordinators ndĩmacokerie ngatho tondũ Gatanga nĩyo ĩ mbere ũmũthĩ thĩinĩ wa Mũrang'a yothe gũkorwo atĩ nĩ tũregistete andũ arĩa aingĩ mũno thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ndĩreciria rũciũ nĩ rũgakorwo rwĩ rwega gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩmũcokerie ngatho Njenga no ihũra nĩ gũtũhe kamweke gaka twarĩrie andũ aitũ tukĩmere tukĩaria maũndũ ma bũrũri kwĩragwo harĩa maũndũ maingĩ ndĩtwetũmagĩrwo na mĩario na koguo andũ maranĩirie kwĩtagwo kwaranĩria nĩ kwendana onjokerwo nĩ ũcokerie ngatho mũno makĩria nĩ gũtũhe kamweke gaka twaranĩrie. Asanteni sana. Asante ngatho nyingĩ mũno wakiri Njenga tũkĩrĩkia niĩ no ũkĩra andũ a Kĩambaa ũguo ndauga na mũndũ wetagwo Kariri Jama kĩama kĩa Jubilee tuge mbere mũno nĩ tuge na opinion poll ici twanagĩona ũrĩa ciana gĩthiĩ na mbere cititwĩraga maũndũ mama mũno na depend nĩ poll ĩyo yekwo no ngĩgĩte andũ akwa gĩkorwo andũ arĩa ndahũrĩra thimũ no andũ akwa nyũmba rĩ na ĩkorwo opinion ĩrenda nyonekana kana ndĩ mwega rĩ andũ akwa nyũmba nĩ makuga ndĩ mwega nĩ tuge Kariri Jama kuma rĩrĩa acindirwo nĩ mũndũ wetagwo the late Koinange in ithurano icio ingĩ ndaumire Kĩambaa ũcio nĩ ũhoro wa ma noguo kugaga kũrĩa kwao kwa mbarĩ ya Kĩhararĩ kũu ndigwĩciria hakĩrĩ mũndũ ũngĩhota gũ scratch na nĩ njokete nĩ thiũrũrũkĩte wondi icio ciothe ithano cia Kĩambaa na ngwĩciria Kariri Jama mbere mũno na tuge atĩrĩrĩ maũndũ marĩa the late Koinange ekĩire Kĩambaa na bũrũri wothe tondũ menye nĩwe warĩ chairman wa security committee ya kũrĩa bunge na during his term nĩ wona atĩ kinya ũhoro wa terrorism na nĩguo ũratũhometie mũno nĩ ũthiĩte na thĩ ingĩhoya andũ a Kĩambaa matige gũtuĩka excited nĩ tondũ wa Urubaru mamenye atĩ ũcio ũikarĩte nao ona atarĩ mũmbunge na ndĩrĩ uma kinya akanjĩrĩria foundation ya gũteithagia andũ a Kĩambaa atarĩ mũmbunge rĩ
ucio niwe wagiriirwo gukorwo gitĩ-inĩ kĩu ũguo na ndĩna ma atĩ andũ a Kĩambaa matikũriganĩrwo nĩ ũguo. Njoke ngĩrĩkĩrĩria njĩre mwĩroreri kĩno Inooro TV kĩmũrĩ mwendere o ũguo na mwendere gwĩkinga na mũrimũ ũyũ wetwo wa COVID kinya ithuothe tũkorwo twĩ vaccinated. Asanteni sana. Ngai witũ amũrathime inyuothe na amwaramirie mĩhaka. Ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Nĩtũkenaga nĩ rĩrĩa twamwĩtana mũgetĩkĩra gũka na nĩtũkenaga mũno especially rĩrĩa twĩna inyuĩ tũgathikĩrĩria tũgatũrana meciria na ũgima mũnene mũno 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 tona kĩrehe angĩ ũkona ũyũ egũthiaga kũnyita ũrĩa ũngĩ mũmero tũkamba kũrũgamia. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno tũrĩkĩria njamba ya wĩra tũgĩthagumia na tũkwenda mũkorwo mũkĩaria oro ũguo tũraria andũ matige kũmenana na mũno kwĩra mbeũ njĩthĩ ndũgaikagĩrio tũbando ũkaruma thu kũrĩa andũ oru mũno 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 ũkũnyitithia kuohithie na mũtino gĩkorwo no taritari we nayo nĩ megũgũthĩnia ndũgahũthĩke ũrwe mbara iria ikwĩgie we mwene siasa njega iko ndũrarũga marĩ ũgakorwo ũkĩnyita ũyũ mbaru kana ũyũ andũ matũrane meciria mũthuri ti mũrĩu arauga nĩ ũndũ wa unda na akarehe ihoto ciake mũthuri ti wakiri Njenga ararehe ihoto ciake akauga nĩ wa Jubilee no ngamararwa Otoma tũgũcoka tũthiĩ tũnyue cai na ona tũtheke mũno. Kuguo nĩguo mwagĩrĩire gwĩka. Tiga ndũgecirie atĩ candidate ũyũ atĩ wathura atĩ agakomaga gwaku. Gũtirĩ ona icicio igako irĩ njirũ na arangĩrwo. Ndio ũra gũthiaga Njenga. Nĩ ũthamaki aretha agĩthũkũmagĩra andũ ake. Andũ aya matigatume mũrwe. Atagatagatĩ-inĩ atĩ nĩ mũrakĩrwa gatagatĩ-inĩ ka andũ aya moke na mũno andũ a Kĩambaa Njega tũkũmerwo ũigĩrĩrĩki nĩ wao wa gũthuthuria candidates acio tondũ nĩrĩ mũgaicukĩra mũtĩ mũgacuka mĩtĩ harĩ mũndũ ũrĩa mũrona kũmũteithia ekũmũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ na kũrĩa mwena wa mũgũgo naguo ũguo nĩguo Njenga ũtirĩ mwona ũkoragwo na kura ũkoragwo na kura miaka 18 ona kinya 18 thirikari yugaga we mũndũ mũgima muthi mwithurĩre atongoria anyu ithuĩ ũrĩa tweka hana okwaria na tũgakĩigua wega na ithuĩ nĩ gũkĩaria no nĩwe ũgathiĩ gũcuka mũtĩ ũhoro wa gũthura mũtongoria tukiuma na wakiri Edward Muriu na ningĩ wakiri Njenga Mwangi muthenya wa mothe hwainĩ tũgũkorwo twĩna Professor Ngoge Njoroge na Michael Njenga nani tũgũthiĩ na mbere ithuĩ na kwaria tũroigire tũkwaria nginyagia rĩrĩa Jesu agacoka twarie nginya ithire eni na bunda ciĩkĩrwo nguo ĩkĩrwo mũbuto na ĩkĩrwo cardigan tũgĩtiriha na mũthenya wa rũciũ Njenga tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ absence ya fatherhood ya mũthuri harĩ kũrera mwana wa kahĩĩ mũthenya wa rũciũ tũgakorwo na Dr. Jani na Reverend Wangoto nĩ tũgakorwo twĩna mũthenya wa rũciũ tũkĩra mata mũno na mũno tũkaria ũhoro wa mwana wa kĩhĩĩ wa Mũgĩkũyũ tũngĩhota kwaria ũhoro wa Mũnjaruo kana Mũkalenjini kana Mũikamba kũrĩ ũrĩa mareraga ciana ciao no ithuĩ harĩ mwana Mũgĩkũyũ wa kĩhĩĩ tũkũmũrera atĩa Afilipi 3 kamũhari ka 7 eroiga no rĩrĩ maũndũ mothe marĩa ndatuaga atĩ nĩ ma bata rĩu ndĩmonaga me ma tũhũ nĩ ũndũ wa Kristo marĩa ndatuaga nĩ ma bata maũndũ mothe marĩa ndatuaga atĩ nĩ ma bata rĩu ndĩmonaga me ma tũhũ nĩ ũndũ wa Kristo. Asante sana ngatho nyingĩ mũno mũno kumanagia na haha tukauga mutindie thayũ mũngĩrore magũkumia na kĩa Jehova Ngai amũrathime.